Na bũrũri mũthĩ ndĩrenda kũrĩkia ũhoro ngoretwo ngĩaria mũno wa thwariga, nĩ tondũ nĩ highlightĩte maũndũ maigana ũna, na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, in fact, angĩkorwo ndũiguĩte ngĩaria ũhoro wa thwariga, ndũkamici ũmũthĩ, tondũ maũndũ marĩa ndĩrenda kwaria, kĩndũ maũndũ 8 kana 9 ona kana 10, ndamenya nĩ maingĩ, no nĩ ngwenda tu ndĩmahutie, ndĩma highlight wega, ndĩmatarĩrie wega, nĩgetha ũnyite maũndũ marĩa ndĩrenda wĩrute namo igũrũ rĩ thwariga. Ndĩna bũrũri ũmbe tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 35 mũhari wa 6, Isaia 35 mũhari wa 6. Na tukiona thwariga nĩ ĩgwetetwo maita maingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia, na nginya tukiona nginya Naftali araringithanio na thwariga ĩtarĩ njohe kana yohoretwo. Tukiona nginya Sulaimani na mwendwa wake maringithanagia na thwariga, atĩ ũhana thwariga nakĩo kũrahana. So nĩkĩ kĩratũma, nĩ maũndũ marĩkũ ma tũngĩruta na thwariga ĩgwĩtĩtwo maita macio maingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia nĩkĩ? Nĩguo ndĩrenda tũcũthĩrĩrie maũndũ macio na karaini wega. Oya ibuku, oya karamu, oya thimũ yaku ĩkorwo wĩ ngari-inĩ, andĩka maũndũ maya ũteithie mũndũ ũngĩ. Yes. Isaia 35 mũhari wa 6. Mũhari wa 6. Nayo barathi nĩwona na ihenya mũno. Ũgũtũma thũ ciakwa ciarahũke, atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthũaga agacimbicaga Ũrĩa- ta thwariga. Ũrĩa ũthuaga agaci Ũthuaga. Yes. Yes, agacimbicaga o ta thwariga. Agacimbicĩra o ta thwariga. O naruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina. Nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka maĩ, o na kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũtherere tũrũũĩ. So bũrũri, verse ĩyo rĩ, ĩraria ũndũ ũtarĩ wakinyanĩra, ũndũ ũgoka gũkinyanĩra. In fact, verse ĩyo ĩraria ũhoro wa millennium, millennium time. Tũgũcũthĩrĩria ũhoro wa millennium ha hĩndĩ ĩmwe. Millennium nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kristo agoka, karumbeta kahuhwo rĩ, ithuĩ tũthiĩ iruga rĩa gatũrũme mĩaka 7. After mĩaka 7 rĩ, tũkaharũrũka gũkũ mĩaka 1000 kũrĩa Mount Olive, tũikare kũndũ kũu tũgĩthamaka na Kristo eta mũthamaki, na ithuĩ tũrĩ athamaki. Nĩkĩ ĩtagwo mũthamaki wa athamaki? Tondũ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũhana athamaki. Na maandĩko maugĩte mahinda macio ithua ciothe, andũ arĩa matahotaga gũthiĩ magacimbicũra o ta thwariga. So koguo hĩndĩ ya millennium rĩ, arĩa matathiaga nĩ magathiĩ. Nĩkĩ? Na makarũgarũgaga ta thwariga. Koguo Bibilia nĩ ĩra understand ũndũ ũmwe, thwariga nĩ ĩrũgarũgaga, na maandĩko makuga ũguo nĩguo tũkarũgarũga ta thwariga. Na nĩkĩo tũcũthĩrie barũthi atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma na thwariga? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta na thwariga? Alright. Yes, bũrũri, nĩ twacũthĩrĩrie ũndũ wa mbere, na ũndũ wa kerĩ tũcũthĩrĩrie na nĩ twahutĩtie tũkĩambĩrĩria, nĩ tũtiahutirie. Thwariga nĩ yendete kũrĩithia hakuhĩ na maĩ. Thwariga nĩ yendete kũrĩithia hakuhĩ na maĩ, kana harĩa ĩthiaga kwĩrĩithĩria kana kũrĩithĩria twana, nĩ yendete hakuhĩ na maĩ. Na bathi he verse wathomeirwo gũtũthomera thĩinĩ wa Psalms 42 verse number 1. Psalms 42 verse number 1. Verse number 1. Nĩ yendete kwĩrĩithĩria hakuhĩ na maĩ, na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kũrĩ mũkristiano wothe ũrathikĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩithĩria harĩa hena maĩ. O ta thwariga rĩrĩa ĩranĩria ithima cia maĩ-rĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria, wee Ngai. Yes. Bũrũri, thikĩrĩria, nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, thwariga he mũnungo ĩrutaga, na koguo hĩndĩ ĩrateng'erio nĩ mũrũthi, mũrũthi nĩ ũhotaga kũmenya thwariga ĩyo ĩha kũringana na mũnungo ũcio. Na koguo nĩ ta andũ ũguo rĩ, thwariga nĩ yendete kũrĩithĩria harĩa hena maĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thũ yoka rĩ, ĩkaingĩra rũĩ-inĩ rũrĩa, ĩkagera gatagatĩ-inĩ ka iria yagera, kana gatagatĩ-inĩ ka rũĩ, yagera gatagatĩ-inĩ ka rũĩ rĩ. Koguo ũndũ ũrĩa wa kũgenia nĩ atĩrĩrĩ, mũnungo ũrĩa nĩ ũninagwo nĩ maĩ. Koguo thwariga nĩ ũĩ harĩa ĩngĩhitha no maĩ-inĩ, harĩa ĩngĩhitha ndĩgakinyĩrwo nĩ thũ nĩ maĩ-inĩ. Noguo nĩguo Akristiano tũbatiĩ kwĩruta. Maĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Harĩa ũngĩhitha ndũgakinyĩrwo nĩ thũ mathĩna moka nĩ maĩ-inĩ ma kiugo kĩa Ngai. Nĩ gũthira thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rwa roho, tondũ rũĩ rũkoragwo rũgamagĩrĩra roho mũtheru wa Ngai. Maĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo mũkristiano wothe ũrathikĩrĩria, hĩndĩ ya kwaritũha rĩ, hĩndĩ ya kwĩna thũ rĩ, wĩhithaga ha? Na nĩkĩo maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, ithuĩ tũhana mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo harĩa rũĩ-inĩ, tondũ Mwathani endete tũkorwo twĩ harĩa rũĩ-inĩ tũgĩtongorio nĩ roho, twĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ kiugo nĩ gĩtũhithaga. Ona mwaka wahana atĩa, ona kwĩna korona barũthi, kĩrĩa kĩngĩtũhitha nĩ kiugo kĩa Ngai. No wĩhithe kũrĩ arata, marĩmwo nĩ gũkũhitha. No wĩhithe kũrĩ andũ anyu, marĩmwo nĩ gũkũhitha. No kĩrĩa kĩngĩkũhitha nĩ kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, no wĩhithe kiugo-inĩ, ona mbara yoka, ona hĩndĩ wĩ mũrwaru, kiugo gĩgakũhe hinya, ũkamenya niĩ haha nĩho ngwĩhitha. Koguo thwariga ĩhithaga maĩ-inĩ, nĩgetha mũnungo ũrĩa ũranunga ũkaninwo nĩ maĩ. Nĩkĩ bũrũthi? Kiugo nĩ gĩtũtheragia. Na kiugo nĩ gĩtũthambagia. No korwo hena maũndũ marakũgia, na rĩngĩ mĩnungo nĩ mĩingĩ mũno, na ũngĩcũthia thĩinĩ wa Bibilia kwĩna mĩnungo mĩingĩ mũno. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire kwa Lazaro, amĩrĩ na Martha nĩ metigagĩra kwĩruta ihiga tũmũngaga no nĩ aranunga, tondũ gũtirĩ andũ mendete mũnungo. Bũrũri he mũtumia na ngwĩciria warĩ kuo Sunday akĩruta wĩira, akiuga atĩ ndameraga njuĩrĩ, na twamũhoera akĩnjia nginya nĩ onanagia njuĩrĩ atĩ nĩ aramera. Twacemanirie nake hau nja na ngĩmwĩra take nyone njuĩrĩ ĩno na nĩ njĩrire arĩũka kũruta wĩra actually. Ena wĩira wa bata mũno, by the way, na nginya mwĩrĩ wake wakoraga ngothi ĩngĩ, na mwĩrĩ wake, in fact, angĩoririo nĩ mwanake, mwĩrĩ wake anjagia kũnunga, mwanake ũcio akamũrega tondũ nĩ aranunga, orio nĩ mũndũ ũngĩ akanunga, in fact orĩtio nĩ andũ magĩtiganaga nĩ tondũ wa mwĩrĩ kũnunga, na toro ũguo njuĩrĩ kaga gũkũra. Imagine mũndũ ta ũyũ, in fact, after maũndũ macio mothe rĩ, Ngai agĩthondeka mwĩrĩ wake, mũnungo ũrĩa akĩmũbutĩria. Bũrũri nĩ njũĩ mũirĩtu ũngĩ arĩ mũthomu, warĩ nginya ndagĩtarĩ mũnene, warehirwo kanitha-inĩ nĩ kũnunga. Nĩguo nĩ ndagĩtarĩ, no ageretie ndawa ikarema, no nĩ anungaga. Bũrũri kũrĩ nginya andũ ũmũthĩ marathikĩrĩria, toguo matiranunga physically, maranunga ta nginya spiritually. That's it. Ini twaragia na mwarĩ witũ ũmwe wekire haha, wekire testimony yake haha, tũrahoyaga naye kanitha-inĩ. Aranjĩraga atĩ nĩ ratunyirwo thaka, tondũ atĩ thaka hetwo nĩ ngoma, aratunyirwo na thaka nĩ ngoma. Ti ndwarĩ ũthaka wake, nĩ wa ngoma. Aranjia kũmera thundo gũkũ, no hĩndĩ ĩrĩa arokire mahoya twahoya atĩ araumire ngothi njirũ, mwĩrĩ wake ĩragwa. Gwĩciria nĩ egũkwĩra araumire ngothi njirũ ĩragwa, tondũ Ngai nĩ ebutagĩria andũ mũnungo. Na Ngai akĩrĩria igũrũ nĩ Moabi, augire atĩrĩrĩ, Moabi ndũrĩ wacenjerio mũnungo. Nĩguo mwĩrire thĩinĩ ibuku rĩa Jeremaya, Moabi ndũrĩ wacenjerio mũnungo waku, tondũ Ngai nĩ acenjanagĩria mũnungo, na kĩrĩa gĩebutagia mũnungo mũru nĩ maĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩngĩ bũrũri he mũndũ ũratũthikĩrĩria nena mũnungo wa thĩna ũramuma thutha, mũnungo wa mathirĩ ũramuma thutha, tamaka kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩngĩgwebutĩria mũnungo ũcio wothe. Rĩngĩ ũmenekaga oro ũguo nĩ mũnungo, ona ndũragio, ona ũkoraga worio ũkamenwo, ona maybe ona mũndũ ta rĩu mũirĩtu ũcio orio nginya ndarahika tondũ hena mũnungo. Na no ũkorwo wĩ mũnungo physical, ũkorwo wĩ mũnungo spiritual, Ngai nĩ ebutagia mũnungo na kĩ kũhũtĩra kiugo gĩake, tondũ thwariga ũguo nĩ ĩkaga. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, bũrũri, tũbatiĩ kũmenya igũrũ thwariga, na nĩ ngwenda haha mũndũ anyite wega mũno, na nĩ ũndũ wa bata. Ũndũ wa kerĩ, tondũ ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa mũnungo wĩbutagio nĩ maĩ, ũndũ wa kerĩ, barũthi, thwariga maitho mayo nĩ yonaga wega mũno. Actually yonaga ndigiri ya 310, 310, ta mũkorwo hame haha mwena yona na 310, no yo nĩ mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Na kĩrĩa kĩngenagia maitho make nĩ rĩrĩ, nĩ hotaga kuona nginya kwĩna nduma. Ĩĩ, nĩ hotaga kuona nginya kwĩna nduma. Ĩno menya kwĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ barũthi, andũ maratũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa nduma ya mathĩna, kĩoneki kĩao nĩ kũra moraga. The vision ĩrĩa menao, kwagĩa nduma, kwagĩa mathĩna, magate vision yao. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, nduma gũka-rĩ, ti kuga atĩ maũndũ nĩ mathũka. No in fact, barũthi, njata icainaga rĩ, na njata icainaga ũtukũ, mũthenya ũtangĩkĩona njata. Nĩguo. Ĩĩ, gũtirĩ njata ndĩcainaga mũthenya, nĩ ũtukũ. So dada, mahinda marĩa wĩ muoyo ũtukũ-inĩ, ndũgate kĩoneki gĩaku. Thwariga ona kwĩna nduma nĩ yonaga. Ngai ũroteithia andũ arĩa maratũthikĩrĩria. Ona kwĩna mũritũ, nyitĩrĩria kĩoneki gĩaku. Ona wokĩrĩrwo, nyitĩrĩria kĩoneki gĩaku, tondũ thwariga ona kwĩna nduma nĩ yonaga nginya nduma-inĩ. Nĩigana ũmũthĩ marona nginya nduma-inĩ. Ndũrĩ na mbeca, no ũrĩ na kĩoneki. Na nĩkĩo bũrũri tugire haha na tukiugĩra mũno haha Saturday atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya waciarirwo wĩke atĩa. Ũmũthĩ bũrũri ũkorwo ndũĩ waciarirwo wĩke atĩa, koguo ũrĩa wĩkaga tiguo waciarirwo wĩke. Ndũngĩtherema harĩa Ngai atagwĩtĩire. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ, ndũngĩtherema harĩa Ngai atagwĩtĩire. No menya harĩa Ngai atitĩire nĩ ha. Ona moritũ moka, ona mbara cioka, njaigua ũkĩaria ũhoro wa process. Ũthi. He mũndũ agereire process ta David ũyũ ũraria ũhoro wa thwariga na akĩringithia na thwariga ĩno. Amenya agereire process nginya we mwenyewe agĩtua kũndũ kũngĩ mũgũrũki, atĩ nĩgetha ahonoke athiĩ kwa Filisti, akona haha nĩ ngũkua, akĩnjia kwĩitĩrĩria mata, akanjia kũringa ngĩti na moko oneke te mũgũrũki. No ndateanĩirie kĩoneki. Nĩkĩ? Nĩ aitĩrĩirio maguta nĩgetha atuĩke mũthamaki. Rĩu ona agerera moritũ, ndonire moritũ marĩa onaga harĩa arorete. Dada, ona harĩa ũrorete, tiga kuona moritũ, maintain kĩoneki gĩaku ona kwĩna nduma hana thwariga, tondũ thwariga kwĩna nduma ikĩonaga. Freud tugaga angĩkorwo he kĩndũ gĩkoragwo na sense ya hearing ya igũrũ mũno, nĩ thwariga. Angĩkorwo he kĩndũ gĩkoragwo na sense ya hearing mũno igũrũ, nĩ thwariga. Na nĩkĩo rwĩmbo rwa Suleimani 2 mũhari wa 7, in fact, maandĩko marĩa tũrĩ, inyuĩ airĩtu a Jerusalemu rĩ, mũtikombuthũre wendo. In fact ndamugire atĩrĩ, ndamũhĩtithia ta thoriga cia mĩgoma, mũtikambuthũre wendo ũtendeire. Nĩkĩ gĩatũmaga hingo ciothe aragweta akaringithania na thwariga? Tondũ thwariga ĩ kũrĩa werũ-inĩ ĩkoragwo ĩhũgagia matũ, nĩ ĩtwaraga matũ mĩena yothe, na ũndũ ũmwe ĩngenagia nĩ atĩ kĩongo gĩticenjagia. Koguo okorwo ndorete barũthi, kĩongo gũikara hau kĩrorete barũthi, no ĩkahũgia matũ. Na ũngĩrora nginya mbica iria ciĩkĩra nginya video-inĩ, ĩkorwo ĩkĩhũgia matũ tondũ nĩ ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũno nĩgetha thũ ĩgĩũka rĩ, yaigua thũ ĩgĩũka ĩgebutĩra thũ. Koguo sense ya hearing nĩ ĩmĩteithagia ĩka remain focus, no ĩkahota gũthikĩrĩria, ĩgakorwo ĩ sensitive angĩkorwo hena ũgwati ũroka, ĩgebutĩra ũgwati. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata barũthi ta mũkristiano ũrathikĩrĩria wega. Aha, ngwacokera rĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũkristiano ũrathikĩrĩria wega. Ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa gĩtete andũ aingĩ mũno nĩ kwaga gũkorwo wĩ sensitive. Maũndũ mangĩ ma gũkorerera handũ haha nĩ ũngĩebutĩire, no ndũnebutĩra tondũ nakorwo wĩ sensitive, ndũnakũrana haha nĩ ũgwati-inĩ. Nĩ andũ igana ũmũthĩ nginya Ngai mamwebutĩire nĩ tondũ matiarĩ sensitive. Metirwo nyũmba magĩthiĩ makĩgwĩra o hau. Gũkĩra ndũna mũigua mũgambo wa Ngai makĩuga ũcio nĩ ngoma. That's a point. Ũcio nĩ ngoma. That's a point. Ah, Ngai ndangiuga ũguo. Frothi na tugaga atĩrĩrĩ, in fact gũtuĩkaga thwariga nĩ pikaga sound wĩ ĩkũnene mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa iguaga, no noguo ũiguaga mũgambo, yo nĩ iguaga gũkĩra mũndũ. So koguo nĩ ĩgũthikĩrĩria na ĩkadisa na ĩkaigua wega mũno mũgambo ũcio na ĩkamenya ĩno nĩ thũ ĩroka, ĩgebutĩra thũ. Weri nĩ ĩgũthikĩrĩria haha hena ũgwati, nĩ ĩgũthikĩrĩria mũndũ ũyũ rĩ nĩ kũnde arande, mũndũ ũyũ tũtingĩruta wĩra wake na biacara nake, nĩgetha ũkamwĩbutĩra. Nĩ wega ũkorwo wĩna sense of hearing, ũkaigua kĩroho, ũkamenya haha rĩ ti hega, hebutĩre. Koguo yathikĩrĩria ũguo yebutagĩra ũgwati. Bũrũri ti handũ hothe tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ, aca, ti handũ hothe tũbatiĩ kũrũgama. Maandĩko makĩgirĩtie nginya gwĩ itindo akristiano matabatiĩ kũrũgama, na ũmũthĩ ũyũ korwo itindo icio rĩ ũgwĩthira nginya kĩroho. Koguo thwariga nĩyo ĩgwĩbutĩra itindo iria njũru. Na nĩ tũrĩũka haha tũcigwete. Kũmenwo tũmenwo. Ĩni tondũ rĩrĩ, tondũ gũkĩrĩ andũ aingĩ mahĩngĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akuona gĩtindo-inĩ kĩu. Nĩ kũrĩ barũthi nĩ kwĩna itindo ii itakenagia nginya Ngai. Ii no ũkenie mũndũ no itirakenia Ngai. Na arĩ korwo Ngai atũteithia mwaka ũyũ gĩtindo kĩu ũgĩbutĩre, tondũ kĩna ũgwati no gĩkũnine. Gũkĩrĩ he handũ Ngai erire Efraimu akiuga atĩrĩ, Efraimu rĩ wĩtukanĩtie na andũ a ndũrĩrĩ ũkanyuo kĩroho, na Efraimu rĩ ũhana mũgate mũhĩu mwena ũmwe na ti mũhĩu mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ imagine mũgate ũhĩte mwena ũyũ na ndũhĩte mwena ũyũ ũngĩ. Gũkĩrĩ andũ makomaga ũguo mahĩte mwena ũyũ na mwena ũngĩ ti ahĩu. Ta marigũ meho mapostagwo social media, mwena ũmwe nĩ methĩ na nĩ mwahũ-inĩ ũmwe, no mwena ũmwe nĩ meru karigũ hau. So na bũrũri akwa he kĩndũ kĩngĩ nĩ igũrĩ thwaruga. In fact nĩ ta ngui. Ngui no menya smell ya sense ya smell nayo ĩkorwo igũrũ mũno na ĩhũthagĩra, nĩkĩo onaga gũkũ tarĩ gũthigina maniũrũ, tondũ ĩhũthagĩra tũmaĩ tũu nĩgetha ĩhote kũdiscern wega. Ona thũrũge nĩguo ĩkaga, ĩngĩona ta kũroma gũkũ rĩ, ĩhakaga gũkũ tarĩ maĩ ĩhaka ũguo, ĩgecũna gũkũ ũguo nĩgetha gũkagĩa maĩ marĩa, maĩ marĩa magateithia thwariga kũhota gũ smell, ĩkahota kũmenya ndĩ gũkũ rĩ kwĩna ũgwati ũkĩte, ĩgacmera no tondũ nĩ kũigua nginya ĩkahota gũcmera hena ũgwati ũkĩte. Iyo nĩyo ĩteithagia ĩgĩe na discernment ya igũrũ through kuoya maĩ kana mata ndĩmete o ta ũguo, ĩkĩhaka gũkũ maniũrũ, maĩ marĩa makamĩteithia kũ discern, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngũtũteithia nginya kũhota kũ discern. Matukũ maya barũthi tũrĩ nĩ matukũ ma gũkũrana. Kwĩna morutani matarĩ ma Ngai, kwĩna maũndũ matarĩ ma Ngai, kwĩna maũndũ marekwo matarĩ ma Ngai, na ũmũthĩ ũndũ ingĩ marũmĩrĩire tondũ nĩ marekwo nĩ mũndũ wendete, tondũ nĩ marekwo nĩ mũrata waku. Kwanja nona hau ha mũndũ wendete, hau nĩho hakoretwo na thĩna mũno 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 mũno, mũndũ wendete akĩhĩtia. I think andũ na nĩ gũkenerera marakenera, ona ng'ani agĩkaga, ai, na nĩguo atambũrĩtwo. Ĩĩ, ona Ai, ũcio nĩ ũtamũĩ. Gũgĩka angĩkorwo nĩ areka rĩ, ngwagĩka ũguo nĩkĩ? Ĩĩ. Akorwo nĩwe na nĩ mũndũ wa nyona akuhĩrĩirie Ngai rĩ, tondũ no nginya rĩu matuĩkire judgmental. Mũndũ akiuga, "Ũcio naye mũhonoku mũno nginya kũngĩra na nĩ areka no niĩ." Na bũrũri ta hau uga handũ wendete rĩ, hatũma nyingĩre point ĩngĩ ya bata mũno ya thwariga. Angĩkorwo he kĩndũ gĩa bata mũno nĩ thwariga ya mũndũrũme. Thwariga ya mũndũrũme ĩkũgucĩrĩria mũirĩtu kana mũtumia nĩgetha at least mahikanie. Ĩĩ, nĩ andũ arĩa moĩ thwariga rĩ, nĩ kũrĩ hĩa. Tũhĩa twĩho tũthaka we, tũhana ta tũikarĩte ũĩ. Ĩĩ. Tũu tũtuĩkaga tũmĩteithĩrĩria kũgucĩrĩria wendo, nĩ for attraction. Thwariga ya mũndũrũme rĩ, tũhĩa tũtũ twĩ haha rĩ, nĩ twa kũgucĩrĩria mũtumia nĩgetha mendane. Ici imagine nĩ ahota kũgucĩrĩria kwenda na rĩko Ngai atũteithia tũhote kwenda andũ, tondũ tũhĩa tũtũ tũmĩteithagia kwenda mũtumia nĩgetha ũmũthĩ maratũthikĩrĩria na tũhĩa tũu ndũrĩ. Nĩkĩo nginya thaa ici ndũngĩhota kwenda mũndũ, ndũngĩhota kwenda mũtumia waku. Tũhĩa tũtũ tũmĩteithagĩrĩria nĩ area attraction ya love, koguo ĩ tũhĩa twa wendo. Ĩ ũmũthĩ twĩna tũhĩa twa wendo, tũhĩa twa wendo, atĩ ũmũthĩ bũrũri no hote kwenda mũtumia wakwa tondũ ndĩna karũhĩa. Kwanja nĩ tũthaka, ũngĩthiĩ woe mbica icio no wone nĩ tũthaka, tũteithagĩrĩria twariga ya mũndũrũme kwenda ĩrĩa ĩngĩ, especially ya opposite sex. Ĩĩ, kũmĩenda noguo nĩguo tũbatiĩ kwenda atumia aitũ, kwenda fiancé gũkĩra andũ aya angĩ, tondũ nĩ mũndũ wa bata mũno. Korwo na tũhĩa tũu twa kuonania wendo, thwariga nĩ rĩ tũhĩa twa wendo, we wĩna tuo. Tũhĩa twa wendo. Tarĩria, thwariga nĩ ũĩ kũ mark territory. Ĩĩ, nĩ ũĩ kũ mark territory. Angĩkorwo yathiĩ handũ fulani, tuge yathiĩ Dandora, no ĩ mark territory ya Dandora na communicate ĩrĩa iria ingĩ atĩ tũrarĩ haha. Na ũrĩa ĩkaga, nĩ kũrĩ chemical ĩrekagĩrĩria through hoofs ciake kana urine kana saliva. Yeka yathiĩ kahinda handũ hau nĩ ya mark handũ hau, ndĩkariganĩrwo handũ hau yarĩ ho, tondũ nĩ yũĩ kũ mark territory na chemical yuma kũrĩa hoofs kana kũrĩa magũrũ-inĩ, na nginya hĩndĩ yathiĩ bata ĩka mark territory ĩyo atĩ haha ndĩngĩriganĩrwo, haha nĩ njũkaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũmakaga territory. Yes, nĩ tũĩ gũ possess harĩa Ngai atũnengera. Nĩ wega kũmakaga territory, mwarũ wa ithe witũ, ũkamenya haha Ngai nĩ ahete. Ngai erĩte ciana cia Isiraeli, mwakinya Kanani rĩ, kũrĩa guothe mũgakinyanga na magũrũ manyu ndamũnengera. Nĩ wega nawe kĩrĩa Ngai akũnengera rĩ, kĩrĩa Ngai akũnengera, ndũmark territory, nduge haha ona niĩ nĩ ngũthiĩ haha na niĩ nĩ ngũkinyangithia. So nĩ ũĩ kũmark territory na ĩga communicate na ĩrĩa ĩngĩ through chemical yumaga magũrũ-inĩ atĩ haha nĩ haitũ na haha nĩ tũkaga, tũtingĩtunywo. We nĩ ũĩ harĩa he haku na nĩ ũhamakĩte ndũgatunywo. Na nĩkĩo angĩkorwo mũndũ ngenagia nĩ Jabezu, Jabezu ngira mothe no aramie mĩhaka, tondũ nĩmenyaga haha rĩ, Ngai no eke maũndũ manene. Brother, mark your territory, haha nĩho hakwa. Mark territory yaku, na wa mark territory ũgũkora maũndũ manene mũno makĩhanĩka na ũcenjeku mũnene mũnene mũno ũkĩoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bũrũthi, he kĩndũ kĩngenagia kĩngĩ gĩa thwariga. Kana ga thwariga gaciarwo, nĩ kũrĩ nĩ tũkoragwo na twarama twa white haha ũguo. Ũrĩa karakũra nĩguo karama kau gathiaga gathirĩte. Na kĩrĩa gĩtũmaga twana tũciarwo na twarama tũrĩa twa white is a mark of protection. Ciana icio ci nyingĩ kũrĩa werũ-inĩ cikara ci hamwe, hĩndĩ ya thũ irona thwariga citimenyaga thwariga, nĩ tondũ mark ĩrĩa iciaragwo nayo nĩ iteithagia ciana gũcigitĩra kuma gwĩ thũ. Mark ya white ĩgitagĩra ciana cia thwariga. Na igua nĩ maki ya kĩ ya white, na andũ white thĩinĩ wa Bibilia ĩrũgamĩrĩre ũthingu, na ithuĩ Akristiano tũbatiĩ gũkorwo na mark of righteousness, na nĩyo gũtũgitĩra kuma kũrĩ thũ. Ũthingu ũrĩa nĩguo gũtũma Ngai atũhotanĩre. Do you have the mark of God? Paul augire, "Ndigatangwo, nĩ njoretwo ruoro nĩ Mwathani." Augire, "Niĩ ndĩ na ruoro, ndĩ mũ ndigatangwo rĩngĩ." Ĩ we wĩna ruoro? Danda wĩna ruoro, tondũ no wĩre andũ mũtikandange, ona ngoma ndũkandange, niĩ ndĩ na ruoro. Na nĩkĩo bũrũthi njugaga, ona nĩ nguga haha, niĩ ndingĩkĩrwo namba ithathatũ ithathatũ ndĩkĩrĩ na ruoro. Ndũngĩorwo maita merĩ, ndũngĩkorwo wĩna ruoro rwa Ngai na wĩkĩrwo ruoro rwa ngoma. Atĩa ngiri muore ruoro na ndĩmũgitĩre nĩ ruoro rũrĩa, the seal, the mark of the Holy Spirit. Nĩkĩo thwariga, kana ga thwariga gaciaragwo kena rũri rwa white, nĩgetha kũrĩa werũ-inĩ rũri rũrĩa nĩruo rũgitagĩra kana karĩa. Ta imagine ruo rũri no rũkũgitĩre. Ũguo nĩguo kũhana. Na bũthi ngĩgwĩta ũndũ ũngĩ wa magegania mũno nĩgetha thiĩ ndĩkĩrĩirie rĩ, nĩ atĩ kana ga thwariga gaciarwo gatinungaga, kanungaga gakũra. Na ikohe kindu giteithagĩrĩria kana ga thwariga kũhitha nĩ kwaga mũnungo. Mũnu o ũrĩa thwariga ĩrakũra nĩguo mũnungo ũkaga. No kana gako gaciarwo geciarwo gatirĩ mũnungo. Ĩĩ. Nĩ hinya mũno gũkinyĩrwo nĩ thũ. Nĩ hinya gatikĩ na mũnungo, nĩ hinya nĩguo mũnungo ũroka rĩ, o ũrĩa thwariga ĩrakũra. Na rĩko Ngai atũteithia, o ũrĩa tũrakũra tũtigathiĩ tũkĩrehaga mĩnungo. Ĩĩ, na rĩkorwo tokorwo twa twana tũu twa thwariga. Atĩ tũtirĩ na mũnungo, na nĩkĩo maandĩko maugĩte tũhane ciana, tondũ cio citirĩ na mũnungo. Ici thorigi ici nene rĩ, ciina mĩnungo, no twana tũtirĩ na mũnungo. Koguo nĩkĩo tũragitĩrwo kuma gwĩ thũ. Kwĩna mũnungo kana bado ũrĩ o kana gũtirĩ kĩndũ kĩega barũthi. Na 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 ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ona gathiĩ kanenehete ona mũnungo woka hena kiugo maĩ gakĩũĩ ha kwĩhitha. Nĩ kũĩ ha kwĩhitha ona mũnungo woka. Tondũ ũrĩa mũndũ araneneha noguo maũndũ acemanagia na maingĩ. Mĩnungo nĩ yũkaga. Ũgĩkora he ũndũ ũtaroĩ na nĩ ũramenya ona ĩkoraga nĩ ũroĩ ndũroĩ intaneti, rĩu nĩ ũgũthiĩ gwĩ intaneti na mũndũ no athiĩ nginya kwĩrora mbica cia mũndũ nginya atarĩ guo kũ intaneti-inĩ. Ona no aingĩre rĩngĩ kothi ĩrĩa wathomera, hena andũ ũgũkorana nao. Mbere ndũramenyete gũkorana na andũ aingĩ ũguo. Wambia gũkuruhana, no hena kiugo ũguo. Wow. Rĩu ndĩrona ciĩko cia ndengeria na bũthi no nginya ngwĩte ũndũ ũngĩrĩkia Valentine. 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 Ũguo na harĩa ũguo. Na bũthi ndenda kũria atĩrĩrĩ, ĩkahena mũndũ ũratwarĩra ihũa? Aca, nĩ gũka mokĩte maya merĩ. Mokire hwaĩ. Nĩ kũreherwo kana? Inyagia na wa muthikiri wa kigoco baruthi thaa ici tũraria ũguo ena ihũa areheirwo rĩa rendi. Na ringi. Na ringi. Maya. Bathi nĩ merĩ. Na macio mokire ira. Rĩu nona ũmũthĩ nĩ Saturday na rũciũ nĩ Sunday. Ũguo ndirakĩmenya marĩa me njĩra ũmũthĩ. We, haya. Na baruthi ngweta na ihenya njuge atĩrĩrĩ, kwĩna origin ta ithatũ cia Valentine iria itaragĩrio atĩ Valentine yaumire kũ. Na he mũndũ wĩtagwo Saint Valentine, kana mũthĩnjĩri Ngai, priest warĩ ho gũtuka thĩinĩ wa Rome, atĩ kwarĩ na case Claudius rĩ, nĩ gwakinyire kahinda akiuga atĩ anake anini, ĩyo nĩ kesi ya mbere, anake anini rĩ, atĩ nĩ maratuĩka thigari wega gũkĩra arĩa mahikanĩtie. Koguo gũgĩtuĩka agĩtua watho akiuga aca, rĩu anake anini reke matuĩke thigari, matikahikanie. No rĩu priest ũyũ rĩ wĩtagwo Valentine rĩ, we akiuga aca aca, akiuga ũrĩa we gwĩka, akĩanjia na kĩhitho kũnyitithanagia anake mahikanie. Ĩĩ, akamanyitithanagia mahikanie nginya nĩ mahikanie, na finally rĩ, we mwenyewe nĩ acokire akĩũragwo. So ĩyo gatuĩka nĩ origin ya mbere kũrutwo nĩ tandũ wa kuonania wendo ũcio rĩ, gũkĩrutwo na ũkĩanjia gwĩtwo atĩ nĩ Valentine. Ĩyo nĩ ya mbere. No nĩ harĩ rĩu ningĩ ĩheanagwo, nayo nĩyo ya bata mũno na nĩyo ĩkaine mũno ya Saint Valentine kana Valentine ĩyo nake rĩ, nĩ kuohwo nĩ kũrĩa Rome, bado akĩohwo aikio kũrĩa njera rĩ, atĩ kwĩna mũirĩtu wa mũthigari wa njera ũrĩa wokire tu kũmũrora na akĩmwenda, no ndagĩire kahinda ga kũ express wendo. No atanakua rĩ, nĩoire marũa na akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra nĩ Valentine na no ngwendete. Agĩcoka we akĩũragwo. No matiendanire, no nĩ amwendeire kũrĩa njĩra tondũ nĩ athiaga kũmũra njĩra ohetwo, akĩmwandĩkĩra tũmarũa akĩmwĩra nima no ngwendete. Agĩcoka akĩũragwo. Ti imagine ma. Ai. Okay. Nĩ imagine baruthi atĩ wohetwo na hena mũirĩtu woka ũkũrora na ma nĩ wamwenda na wamwandĩkĩra tũmarũa nĩ Valentine na no ngwendete, akĩ express wendo wake, agĩcoka akĩũragwo. So tũmarũa tũu nĩtuo twatigirwo na gũkĩgĩa na celebration ya Valentine. Na kara red rĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ya passion, love na wealth. So koguo onokorwo baruthi February ĩna maũndũ maingĩ makonektetwo moru rĩ, no wega gũtwara mwenda waku, Oh, God. kũmũhe nginya kahũa rĩ, hatirĩ na wĩhia. Ta rĩu we rĩ, ahunjia rĩ, atĩrĩrĩ, hahunjia rĩ, nĩ maheaga atumia ao mahũa, nĩ mamatwaraga handũ Baruthi, na ibada ĩkarĩka thaa cigana? Ningĩ itakĩhana Isaka ũrĩa wanagwo nĩ Farao agĩthakia mũtumia wake. Atĩ tacokera hau, cokera hau, cokera hau. Hana Isaka, Isaka thĩinĩ wa Genesis 26 rĩ, 26 rĩ, onirwo nĩ mũthamaki agĩthakia mũtumia wake ici, na akĩmwĩra ũguo amũthakia rĩ, acha acha, ũcio ti sister ona tondũ ũranjĩrĩte ũguo, ũcio nĩ mũtumia. Koguo nĩ handũ mathiĩte out na mũthamaki akĩmona, at least magĩkena. Na no wega gũtwara mũndũ handũ out, muonie nĩ mũtumia. Ona ithako rĩa kĩhiko no rĩega at least. Nginya mahũa nĩ ũkagũra? Barothi, nginya kũhutia mũtumia njuĩrĩ ta kĩmehia. Aya. Rĩu ũrĩa ũtarĩ eke atĩa rĩu ma? We ũrĩa ũtarĩ rĩ, Ĩĩ. ndethe ndethe makĩria ingĩ marenda. Yes. Ona nginya andũ aingĩ ndĩramahoera tokorwo gũkorwo icokire ũmwe ndĩrahoire ira. Ĩĩ. Ĩni. Wow. Ĩni. Ĩĩ. No ndũkoe wene. Ai, au, kwanja hau. Ngĩcokera rĩngĩ, ndũkoe wene. Na kwanja ĩrokire wega Sunday andũ Yes. moima kanitha. Ĩni. Rĩrĩa mena Ngai mũingĩ. Kwanja makorwo mahunjĩirio nĩgetha ndũkehĩngĩce. Rĩu ibada yaguo nĩ kũrĩka thaa cigana ta rũciũ ũguo? Tondũ kũrĩ andũ makegwatia ĩhĩ mwahota gũtũiga mũno nĩkĩo tũtokire. Na we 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 na nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, ndũgeterere atĩ Valentine wonie mwendo waku wendo. Valentine ĩkorwo ya mũthenya o mũthenya. Ĩĩ, muonie wendo mũthenya o mũthenya. No no wega rĩrĩ, gĩana yaku, mwandĩkĩre tũmarũa, mwĩre ũrĩa hana, mũkuĩre tũhũa ta tũtũ twĩhana barũthi, muonie na toro ũguo tiga kũmũtũria nyũmba. Ĩĩ. Mũrute hau Thĩka, Ĩĩ. ndũmũrehe Nairobi mũthenya ũmwe. Wow. Mũtware Uhuru Park. Mũtware Uhuru Park. Kuo nĩ mbũti. Thiĩi mũcuhe cuhai. Merry-go-round. Merry-go- Mbũti. Mbũti kũu, mũtitubĩre, mũtitubĩre. 250. Tubĩra. 250. Ĩni. Kuo nĩ mbũti. 250, twara mũndũ waku. Aya. Ah. Bas, rĩu tũgũkinya hau nĩ thaa 2 na ndagĩka 1. Mũthenya wa rũciũ nĩ ũtuĩke nĩ ũtambũrwo. Reke ona gũci kanitha iria ikĩrĩ harĩa thaa 7 wega, nĩgetha andũ makorwo na time. Ngai nĩ wendo. Andũ matigatĩre kanitha nĩ tondũ wa Valentine. Yes. Thiĩi kanitha nĩgetha mũcoke mũthiĩ harĩa. Ona thiĩ kanitha, by the way, rũciũ ĩmwe. Ĩni. Thiĩ tene. Ĩni. Onokorwo thiĩ tene. Ona thiĩ nĩgetha mũbuka handũ mũgũikarania mũrĩ erĩ. Na no gabũrũthi nginya mũndũ kũbukĩra mũndũ handũ. Yes. Ĩni. At least one night. One night. Ndio wife. One night. Hũra thimũ ũmũthĩ Ah. mũkawa-inĩ fulani. That's it. Uge nĩ That's it. Hũthĩra 5,000 tondũ wa mũtumia waku. Ĩni. Na andũ magakorwo na ũngai mũingĩ rũciũ. Kwanja hau. Ĩĩ. Ĩĩ, na mũndũ ndakoe wene. Please. Wene. Kama hauna ka. Ĩĩ, no korwo ndũhikĩtie Ĩĩ. na ndũhikanĩtie, ndũgathũkie mũirĩtu wene. Very good. Wow, gĩtũhoe ndagĩka o ĩmwe. Mwathani, tũgũcokeria ngatho tondũ wa wega waku, tondũ wa gũtũruta maũndũ marĩa mũthamaki watũruta. Tũteithie gũkwenda makĩria, tũthiĩ mũthamaki kũrũgama ta thwariga na kahinda gaka. Mwathani, tũteithie baba atĩ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũcenjagia, gĩgatũgarũra na gĩgatũhotanĩra. Andũ a mũthamaki mathikĩria kĩgoco nĩ arathime, nĩ ahotanĩre, tũngana mabata mao mothe na kĩrĩro kĩao no makinyũkithie thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia, amen, amen. Wow, tũkĩrĩkia. Njĩtagwo Reverend Gervas, hunjagia kũrĩa CCA Dandora, Dandora Phase 2, harĩa stage ya junction ya cinema. Karibu sana rũciũ, tuna ibada 2, thaa 3 nginya thaa 5, thaa 5 nginya thaa 7. Ngai amũrathime. Ũkĩenda kũnjarĩria rĩ, ndũnyandĩkĩre message. 0726 511 792. Inyuĩ mwĩthwariga. Wow, thank you so much.